ndamenyithio ati mundu gwitwo Boni wa Thuku kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria nakuo fertilizer ya Mathara yathiururukire na njira nene aranjira nie haririirie koguo tuthie mwe kwa matunitendere na Boni wa Thuku. Ngatho otogwarikia gutariria nima ati arimi ni makoretwo makigerera ruo makiria riria marathie na mbere na kugura fertilizer amwe makoretwo magikora maingirite giterenge-ini kiria makorire magurite fertilizer itaramenyeka gikiro kiayo kuona ati ungirora thutha wakwa ni ukuona fertilizer ni iria ikuo ni ya muthemba ungi itaramenyeka kuona ati arimi makoretwo makiuga ati ni fertilizer mageria gucaria kihumo kiayo kana mageria kurora kiria githiini kiayo magakora ni fertilizer ihurite mahiga tuko tukinyitanira na umwe murimi aria makoretwo magurite fertilizer eno na guku tuitura-ini ria Kiania gicigo-ini kia mbunge kia Ndia atutariria twire gwathire atia na agurire atia na ringi kiria giatumire akorwo agiciria kana agiciria fertilizer eno ndirari na wigiririku. Bishop tukwanjiririo na maritwa alafu tutaririe gwathire atia muthenya ucio wathire kugira fertilizer. Nie njitagwo Bishop Joshua Kiongo na ujegia na kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya. Ndi mukulima wa kahua na indo ingi nindeteirwo fertilizer kuria kwa National Cereals and Board Produce depot ya Sagana na ndatumirwo message na thimu ino ya subsidy na ndathire ngigira mihuko kenda ni undu wa top up ya kahua. Riu ria ndagithire ndakeheirwo na ngicoka ngiruta mbeca iria twakiguraga nacio ngiruhuthira 22 na 500 na ngikiriro fertilizer kuma Thito kuu kwa Mbudi na ngikiriro ngari-ini yakwa personal car ngikua mihuko kenda ngigioka ngieterera mbura yure niguo riu ngagitop up kahua. Riu mbura yurire ngihingura muhuko wa mbere ngikora uhana ta wina mahiga kana ndoro ona wi haha gicoka ngikutumura ungi ngikora naguo ona ni ngurani no cio ndatumurire riu ngitumura wa gatatu naguo ngikora onaguo ni ngurani na engi iri riu ngirigwo kaini fertilizer ino itakihanaine na ngonia ciandikitwo ritwa na ucio ni mundu gwitwo Boni wa Thuku kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga.